Rigathĩ wa Gachagua gũkũ bũrũri-inĩ na President Ruto kũria atacũkirie makinya a mbunge arĩa augĩte nĩ aungumia. Anybody will be found culpable, regardless of their political standing, will be held accountable. Anybody who organized for people to be stoned, we will take a very stern action against any person who is involved. Na rĩrĩa mũragiria mũndũ ũgwĩtwo Gachagua arie, nĩ tũraigua ũru nĩwona koguo twanamũkĩra Raila Odinga na andũ arĩa angĩ, na bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Tũtige gũtinda tũkĩrwo atĩ nĩ thirikari anga ĩhĩ anga anake ndĩmekirwo. Thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩnyita andũ acio na makinyio magoti-inĩ. Ngũhoyaga thirikari korwo nĩ tũcokerie ũrĩa tũrarutaga 500 o mweri o mweri handũ ha gũtũrĩhia SHA na mwaka. Nyamũ ĩno ĩgwĩtwo EACC ona twendaga example ĩmwe tu, ti nyingĩ. Tũngĩnyitũrũka mũndũ kamwe rĩ, na kuoneke nĩma nĩ kuoywo hatua rĩ, andũ nĩ megũikunya gũtũ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma mĩaraho, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ mbĩtĩka cia CHAN na mĩhang'o ya ũthi nĩ hotomete icunjĩ-inĩ imwe cia barabara nene ya Thika Super Highway. Rĩrĩ mũbira wa quarter final gatagatĩ ga timu ya gĩbũrũri ya Harambee Stars na bũrũri wa Madagascar ĩtanyĩtwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na maobitha a borithi maugĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrie wega harĩa mũthiũrũrũko-inĩ wa Roysambu, ngari ikĩgirio kwamba kũhĩtũka gũtigĩrĩra gũtirĩ na mĩhang'o ya kũhotoma kwa ũgitĩri yakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanie na mwandĩki witũ Jathani Kamau na nĩgetha tũcorere mbica ya ũrĩa kũhana mbere ya mbĩtĩka ici iria kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Geithĩka mũno Jathani mathaa-inĩ maya ma mĩaraho. Ngatho studio na tũgagĩtarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Kasarani kũrĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgetereire mũbira gatagatĩ ga timu ya bũrũri ya Harambee Stars na timu ya Madagascar thĩinĩ wa quarter finals ya CHAN 2024, na mũbira ũcio ũgĩtanyĩtwo gũkĩambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. No ũndũ ũrĩa andũ arĩa makĩhũthagĩra barabara ĩno ya Thika Super Highway ũkorirwo ũkĩmamakia nĩ atĩ barabara ĩno ĩrĩa mũno mũno nĩ ya mwena wa service lane ĩkorirwo ĩkĩhingwo ũmũthĩ rũcinĩ, na kuma mũthiũrũrũko-inĩ wa barabara, mũthiũrũrũko-inĩ wa Roysambu, gũtirĩ ngari ĩrĩa